mbere na ĩgĩcirculate wega. Ogo ni horo wa housing, horo wa andũ gũkorwo magĩakĩrwo manyũmba. Still those are development things. Koguo njuge in matters infrastructure, thirikari nĩ ĩthiĩte wega na no ĩrathiĩ na mbere na project icio. Koguo how for me, irrespective of how the politics is, no njuge atĩ nĩ tũrona maũndũ nĩ marekĩka. Yes. Koguo na mbeca icio ikĩhũthĩka hatikĩrĩ na nĩ ironanio ũrĩa ireka. Nĩ ironanio ũrĩa ireka. Na nĩkĩo ndakwĩra we shall not deny the fact there is corruption, but still we have to accept and agree atĩ nĩma there is something that is being done. Yes. Aya nĩ tũrona haha Mercy Mwangangi nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũbango wa SHA. Ino no ngathĩti-inĩ ya Daily, The Standard. Yes, yes. Aya tutathiĩte he Mwangangi rĩ, okay, tukiuge nĩ makiugĩte mũbango wa SHA nĩ ũrekereirie ciringi mirioni 47 iria thirikari irarĩ na thirĩ waguo kũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Haha hangĩ harĩ na kĩama kĩa NPDU arĩa marakiuga gũkorwo gũgĩkwo ũthuthuria kana mũngũrũrio wĩgiĩ arigitani arĩa matakinyanĩirie ikĩro. Tau he report irarĩ kuira he mũndũ wathire kwamũkĩra ũrigitani nĩ igego rĩaturaga agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ oga clinic ici the local ones na icio arigitani tũkĩo nĩ makĩhetwo marũa nĩ thirikari. Athiĩ gũkũrwo igego gũtiramenyeka nĩ atĩa gwathire na mbere, mwĩrĩ wake ũhana ta wa paralyzire. Rĩu KMPDU nĩ hinyĩrĩirie kuga rĩu nĩ ihinda gũkorwo gũgĩkwo mũngũrũrio wa kweheria arigitani a maigĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ nĩ ngũma support igana kwa igana thĩinĩ wa rĩandĩkithia rĩu rĩao, tondũ o ũrĩa ngũkwĩrĩte mbere tũkĩaria ũhoro wa nyũmba ici ciramomoka, muoyo wa mũndũ wĩna bata na ona mũno na gũkĩra nginya mbeca, tondũ ndũngĩ compare the two. Rĩrĩa mũndũ athiĩ na thĩna wa igego athiĩ gũkũrwo acoka kũgĩa na thĩna ũngĩ, ithuĩ tigũkiuga ndagĩtarĩ ũcio ndakinyanĩirie ikĩro, rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ mũndũ ũrahũthĩra fake certificate. Mbere ona makĩroraga kana magĩkaga mũngũrũrio mathibitarĩ-inĩ marĩa existing, nĩ wega ona mũndũ onania documents ciake, tondũ ta rĩu ndagĩtarĩ ũcio nĩ egũthiĩ na provide documents, gũkarorwo nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩyo kana nĩ institution ĩrĩkũ ĩyo yamũheire marũa marĩkũ. Twambĩrĩrie kũhũrana na ũhoro ũyũ kuma the root cause, tondũ tũngĩhota gũtindĩka arĩa maraheana these fake certificates, ngwĩciria no tũkorwo tũgĩtheria ũhoro ũyũ. Na to mwena ũcio wa mandagĩtarĩ, ona nginya mwena wa all the public service areas, ta rĩu ona arimũ ndĩronire thikũ icio na nĩ ũrakora mũndũ ena fake TSC number. Ũĩ atĩ TSC number nĩyo ĩkoragwo ĩta marũa ma kuonania atĩ nĩ ũkinyanĩirie ikĩro. Ũgakora mũndũ enayo no yekĩrwo harĩa rĩ nĩ fake. Koguo ũhoro wa forgery na fake things, thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩmũrĩke mũno ma institutions macio, na rĩngĩ mũndũ kana institution yaku yoneka nĩyo ĩkĩheanĩte marũa rĩ ĩgagĩkanjĩrwo piũ na ũkaga gwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere, tondũ it is very very worrying mũno mũno ũhoro wa health gũkorwo kwĩna andũ matakinyanĩirie ikĩro. Ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ mwega. Yes. Ona hau no makĩmũrĩkĩte gũkiuga kwĩna arigitani 3,000 mahetwo marũa kuma nja wa bũrũri gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Ona no gũkĩagithia arĩa magĩthomeire mĩeke, na nĩkĩo gũkĩrĩ na wagi wa mawĩra, angĩ makaresort gũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ magathiĩ makoragĩrwo kũu kana makona ũru. Nĩ ndona Davji Atela makiuga atĩ marĩ na mũbango ũcio wa kumatunyukithia marũa macio. I think what we should do now in the journey to Singapore nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaheana empowerment kũrĩ andũ a Kenya, because this is our country. Rĩrĩa twanjĩrĩria kũheana opportunities kũrĩ andũ a kuma na nja, o toguo wauga, tũgakorwo tũgĩtunyũkithia andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ mĩeke ya gũkorwo me mawĩra-inĩ macio. Mbere ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka nĩ kũritũhia qualifications na regulations cia mũndũ wa nja gũkorwo agĩũka kwambĩrĩria wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ, nĩgetha rĩu ithuĩ arĩa twĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ tũkahota gũkorwo tũkĩanjĩrĩria mawĩra maitũ. Finance Bill 2024 ĩrĩa yarehete bara na morũrũngano ma Gen Z korwo no ũririkane,
maundu maingi maria yambatagiria magoti mamo ni maria marauma na nja ugakora ta riu bururi uyu witu ri ni kuri carpenters marathondeka indo njega muno no ugakora tura prefer kugura indo iria cirauma nja acio mararehe kuma na nja mangiambatirio magoti ri ina makoro mena tax very high ni mekuremwo ni kurehe indo iriku kurehe indo icio uguo ni tugukorwo tugi promote the local producers and the local market and that was the plan na that should be the plan even now nigetha mwananchi wa kawaida uria urasafa akorwo ru akiona opportunities noguo tungihota gu create employment tondu tariu wona aikorwo mundu arauma na nja ukakambia thibitari guku ni ureciria no akorwo aki-employ percentage nene ya aikaria guku so that is where the challenge is alirutaga aratake na kuria akarehe na guku na ngimarehe ndu ithu ni tatwaki ni twahakirwo tuona mundu mweru thibitari onoko ndathomeire niwe turetikia muno makiria gukira kirago uri uthomeire that is it na nikio rakora nginya ndi nguthii ati kugura kindu gia China kana kiumite bururi ungi ona nguo ni nguthii kuruta nguo nja ndisi import na tiri iratumirwo guku bururi na iria iratumirwo guku bururi-ini iratumwo na wa bururi tugacieterera ciikirwo nigetha riu ningi gikomba riu no akiona thina hari uri koguo ni ithuothe twitikire twi hamwe na to support riandikithia riu riao nigetha at least to create on a conducive working environment na ni urakiona andu aguka ni marayuka na maundu moru tondu ni wakiona riu ogoni nginya ikiro icio cia madagitari uko matakinyanirie ri akiri ugwati I have several cases jiguite cia andu mathiete guthondekwo ukaigua mundu akirwa ati arathondekagwo murimu uyu misdiagnosis that is very common right now uraturwo ni nda no urerwo wina cancer ukahuthira ndawa cia cancer cigakurehera side effects ugicoka guthie kurora ugakorwo ati hari imagine so ni turabatara turore muno horo wa gikiro gyo kinyaniri na mwananchi wa kawaida nake agithie thibitari ni athie thibitari iria cikurikanite na thibitari iria iramenyeka ndu mundu akirora muhuko tau ucio agithiga clinic kauri ni muhuko tondu sha dikio kana ru gugikinyaniria na riu ni gukoretwo na ikoretwo ina tumathina na thini wa implementation yayo ugakora gwi kundu urakora ni irariha kugi wakora andu mena challenge ndiramarihira ugakora kwi ungi wa apply na ya murihira tau ndi na cases ta ithatu inya cia andu nginya mundu arathie gwikwo diagnosis rigi agithambio ni undu wa kidney failure ugakora ni ararihirwo ni SHA ni uguthie kore ungi nake na gathina kangi nake SHA ni aregire guthie through koguo iri ona tumathina tu twa technicals no ni njui ati maybe with time ni gukinyanira handu ikorwo ikiruta wira tondu mubango wa SHA corona ujitikirie tuhutie hani ni mubango mwega muno thini wa plan yaguo tondu SHA umenye yokire kucenjia uhoro wa NHIF yaturenga mbeca ciganaine no SHA igiuka na kurora percentage ya mbeca iria urahan koguo aikorwo ni urahan mbeca nyingi ukaruta nyingaingi ni ndirahan kindu kinini wa njiko wa kawaida ri ngaruta kindu kinini koguo we waruta nyingi cigakorwo ni irahota kuni support gukira uria ngurwara muke munjikire harambe koguo ru warengerwo haria ni ikuhota kuni support so it is a very nice idea ni utigani uhoro wa maundu meri matatu maratuma ikorwo itegukinyanira wega ri ikiuga ni gukinyanira wega tukiingira Singapore maundu ni magukorwo me matha na mario tugikinya Singapore president ni hindi ya gutiriha mwaka wa 2025 tariki 31 kwa ndirahitia ekuri uguo thingira-ini wa iregi munini wa Eldoret county ya Uasin Gishu ni akorirwo akihutia uhoro wigie SHA kiuga thirikari yake ni irakinyanirio ndu uyu kuona arwaru a murimu wa cancer tondu cancer niyo ikire iguru muno makiria guku na ni rahuthira mbeca nyingi ni arauga kuri arwaru aria mateithikite rungu rwa mubango uyu wa SHA ona ni rihire makiria ma ciringi 250 ikarugamirira garama ya SHA ya murwaru uri ukina murimu wa cancer na haha gatheti-ino ya The Standard ndakiuga Daily Nation tondu Daily Nation ikiri haria na rangi mutune murugamiriri munene wa mubango uyu wa SHA wa ruhonge rwa SHA Mercy Mwangangi ni ugite ati ministry ya ugima wa mwiri ni committed gukorwo ikiriha thirĩ wa ciringi mirioni 47 kuri thirikari ya county ya Murang'a. Ino ni imwe
ya county imwe kwĩ county nyingĩ ikĩrĩ na mathirĩ. Zina mathirĩ, yes. Rĩu ũhoro ũyũ wĩgiĩ SHA nona no kĩriga tondũ kuga na gwĩka nĩ ũndũ nĩ maũndũ merĩ. True. Tondũ no uge no rĩu gwĩka gakorwo niho thĩna ũrokĩra. Nĩkĩo ndakwĩra plan yao very nice. On the paper. Rĩu yakinya implementation hau niho challenges cirathiĩ cigĩũkagĩra, but still no nyende kwarĩria Wanjikũ ndĩmwĩre atĩ ona tũgĩ-challenge SHA, make sure you are registered. Make sure you are registered. Na ti kũ-register rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ hau niho ũrenda kũ-register, tondũ wathiĩ thibitarĩ wamba kwĩrwo ũrĩhĩre mwaka mũgima. Exactly. Wambia kũhũrĩra kĩrago thimũ ndũmĩra ngiri igĩrĩ agent rĩrĩ. Na ũrĩa kumĩte. Rĩu hau niho thĩna ũrokĩra. Na nĩkĩo ndĩrahinyĩrĩria Wanjikũ ngamwĩra we thiĩ wĩ-register. Go register. Rĩu ona kaba ugage SHA ndĩraruta wĩra wĩna kandi kana ũregistĩte. Tondũ rĩu rĩrĩa guoka gĩtaraire ũteng'ere thibitarĩ nĩwona hau niho thĩna ũrokĩra. Tondũ kamũira ũrĩhĩire mwaka ũyũ mũgima na ndũrarĩhaga rĩ, process iyo yothe rĩ ĩgakorwo ĩ thĩna. Yes. Aya no tũragĩthiĩ na mbere. Haha nĩ ndĩrona katuni keha mũtumia thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard. Mũtumia rĩ mũberethi wa capitation ndũrĩ maĩ, ena ndoo arorete igũrũ. Maya nĩ mahũthĩro marutwo na capitation nĩ mbeca iria irekagĩrĩrio nĩ thirikari igathiĩ mathukuru-inĩ. Mũthĩ wa Juma Mothi president handũ rũracio-inĩ Koito nĩ augire atĩ kwarĩ Jumamothi nĩgetha thukuru ikorwo ikĩhingĩrwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, nĩ augĩte he mbeca ikũrekererio ciringi birioni 44 iria ciagĩrĩrwo gũthiĩ mahũthĩro-inĩ macukuru-inĩ. Nĩ akiugĩte kaira thukuru ihingũrwo mbeca ici nĩ ikũmatũnga. No kũrĩa ũguo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ augĩte hatirĩ na kaũma thirikari nĩ yagĩrĩirwo kwaria ma, tondũ kũronekana ta aciari mekuongererwo ngarama ya kũruta mbeca mũhuko kuongerera bithi-inĩ. No president akauga atĩrĩrĩ, acio mararia rĩ nĩ ũteti. Ona in fact thirikari nĩ yongereire capitation kuma birioni 500 nginyanagia birioni 702 702 billion. Na nĩ akiugĩte maũndũ maya nĩ megũkinyanĩra, no mbeca icio rĩ ti ciothe irakĩrekererio. Hihi gĩthomo no tũragĩthiĩ na mbere nakĩo wega rungu rwa mũtaratara ũyũ wa CBE, na president gũkiuga atĩ nĩ mongereire capitation from 17,000 nginya rĩu 22,000. Ũũ nĩ ũhoro ũrona tarĩ wama kũringana na mĩario ya mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro. Mbere twĩna challenge nene mũno thĩinĩ wa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũhoro ũcio wa capitation, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground na nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na ciana icio ciragĩthiĩ cukuru, nĩ tũrakĩigua ũrĩa kũhana na moritũ marĩa mekuo, na nĩguo mbeca cia capitation nĩ cikoretwo cina challenge. Ona makĩria ona rĩrĩa tũra-approachaga the end of 2025 nĩ kuonekaga ona macukuru mahota gũkorwo makĩhingwo, gũgĩkorwo arimũ marauga matikĩrĩ na mbeca cia gũkorwo makĩrun schools. Na rĩu ningĩ on the other hand Wanjikũ kwĩrwo akorwo akĩrĩha mbeca na at this time and era nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ we. Koguo president nĩ aregire wega ũhoro wa mbeca icio ciho, no rĩu gũkorwo cigĩtuĩka implemented na gũkorwo cigĩkinya macukuru-inĩ rĩ, how still nĩho challenge ĩrokĩra. Mĩario yake nĩ mĩega na nĩ ya gũtũhe hopes, no rĩu gũkinya ningĩ nĩ kũmĩtua reality, hau nĩho challenge ĩrokĩra. Koguo ndĩmwĩre hau arore mũno president na makĩria mũno na ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo makorwo makĩrora, tondũ tũngĩaga gwĩka ũndũ kahinda ta gaka na nĩwona twĩ January no hakorwo hakĩritũha. Yes. Haya, thengio mũno makĩria. Kĩrago no Timothy Kĩrago nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ kĩũteti. Hihi no ũkorwo ũkĩaria kiugo kĩmwe, ndigakũrenge oro ũguo ũtaugĩire andũ aku ũhoro, ndigakũrenge mathiĩ mauge Kameme ndĩakũheire kanya nĩ tũngĩakũnyitire mbaru. Nĩguo na njuge atĩ ihinda nĩ rĩateng'era mũno, no wega tondũ we are working with time. Njĩre mũikari wa kũrĩa gwitũ Nashu specifically nĩwe ngwarĩria, ndĩmwĩre atĩ tũtigĩtie kahinda kanini. Nashu Kikuyu constituency kwa the majority leader Kimani Ichung'wa. Ndĩmere atĩ tũrorete gĩthurano last election
I submitted myself as a young youthful leader ngĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA makĩhe kura na nĩndakenire mũno nĩ njokagia ngatho no citiaiganire. This time round ndĩrenda ndĩmere atĩ nĩ njũkĩte rĩngĩ ndĩna intentions ya kũrehe change and development in our world makĩria mũno tũkĩhutia youth generation arĩa makoretwo makĩaffectwo mũno nĩ maũndũ. Koguo ndĩmere atĩ 2027 o niĩ wanyu wa gwĩciarĩra no ngakorwo ngĩũka kũrĩo ngĩmahoya wĩra ũcio wa MCA nĩgetha tũrehe change. Na makĩria mũno rũciũ naguo Juma twĩna grassroots elections cia UDA nĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩa youth representative polling station ya Kamango iyo ĩrĩ thĩinĩ wa Nachu. Ndĩmere atĩ makaumĩra in large numbers moke mahe their votes na nĩgetha tũkorwo tũkĩrutithia utongoria wira. Thank you. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thengio mũno makĩria tũgagĩkwendithĩria mũthenya mwega. Thank you. Ũrokĩgĩa na mĩaramano kũrĩa ũgũgĩthiĩ. Amen. Na ũkĩgeithie andũ a Nachu ũkĩmere Kameme TV nĩ ya mageithia. Ona mamwĩroragĩra mũno. They are very big supporters a Kameme. Na nĩ kũmakinyĩria ngeithi. Thengio mũno makĩria. Na nĩmekũndũmĩte ona niĩ manjĩra ndoka ngũgeithie. Manjĩra wakoraga thoni ngeithi citũ tũkinyĩrie.